Na mbere ni ati thutha wa thikũ ithano cia icera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, muthafara wa M-Pesa sokoni riu ni wambitie gũtuĩkania matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ cia Kitui na Machakos. Mwago ũyũ ũrutirie mwena wa Siakago na gũtuĩkania matũra-inĩ ma Kititiri, Masinga na Kanyonyo mbere ya kũrũgama taũni-inĩ ya Mwingi. Kambuni ya Safaricom ĩnyitanĩire na Royal Media Services nĩrakũngũĩra ũtungata wa M-Pesa wa ihinda rĩa mĩaka 18. Watha ici tũnyitanĩire na mwandĩki wa mohoro Benson Kenywa ũrĩa ũkoretwo arĩ muthafara-inĩ ũyũ atũtarĩrie marĩa marahanĩka. Gatho cia mwanya gitonga wa Mbui ngikwamukira wega muno ndi mwene wa Machakos County ari muthenya wa gatandatu na wa muico kana wa muthia wa msafara wa Safaricom kana tuwite mugithi wa Safaricom kuria tukoretwo tugithie matura matiganite tugithie na mbere na gukungwira Safaricom na M-Pesa at 18 umuthe twaje na guku Machakos County twitura riho ndariganiro ritwa no tuko tugithie na guku mwena uyu ungi wa Kianda turikirie kuria mwena wa Kitui na Mwingi tucoke tukorwo tukirikirie no ni undu wa ucio nigwenda kunyita mugeni witu umuthe wa kuma kuria gwa Safaricom wetagwo Mr. Mburu akorwo agitwe maingi. Ni njitagwo Patrick Mburu ndutagawira na Safaricom gitaro giki kia Mount Kenya na nitukoretwo tugithie matura ngurani twambirio kuria Thika tugithie Murang'a nituthiete Nyeri tugithie Laikipia turari Meru turoka Embu umuthe twambirie kuria Siakago tuka Kiritiri thaici turaria nawe twi haha handu hetagwo Kiva na nitugucoka tuthie kuri uguo gwetagwo Kithioko turirigiriria Mwingi tucemanitie na customers aitu ngurani na maundu maria hihi ni muno nyonete makihaneka ni ati andu ni maratogeria products citu especially cia tunukiwa hari uhuraga *444# ugathura product iria ukwenda either ni ya kwaria ya minute kana ya data niria hota na thogora ni mubashirire hau ni makoretwo also makioya thimu citu cia tunukiwa plus na ni irahotithia mundu kuingira thiini wa mtandao wa digital kana internet na ciringi 3,000 ne tuonete muno magiuka kuya devices icio ni turathi twikongwagera muno na customers aitu ni undu wa makinya maria tukinyithokenetie nao kuma riria M-Pesa yambirie 18 years ago na no matwihokete na ni marathie na mbere gutunyita mbaru kiumia giki ni kia mwanya muno todo kiumia giki ni turakinyiria customers 50 million na turathi na mbere gukungwira thiini wa mugithi uyu uhoro cio onaguo uguo andu aria mekuria Mwingi na aria mekuria kurugitagwo Kithioko turamoria moimire nigetha tucemanie nao tuhote kwaraniria nao tumuonie maundu ma Safaricom maria mangimateithia gukihuthira irio cia Safaricom at a very affordable prices but also to understand the products cia Safaricom na njira thiini muno. Thegio muno ni undu wa gwetunyita mbaru. Asante sana Mr. Mburu na ogu akeigua ni muthenya twiko tukirikireria kuria mwena wa Mwingi na back to in studio hamaritwa jitagwo Benson Kenywa.